Muthoko yoyo witu ri tondu waru cia kwa ni ndirona ci hakuhe kuhia ri. Tutiguikara muno. Tondu waru cia theruka theruka hanini no bebe ci tutuguikira. Nayo nyama ugitherukia. U make sure ni watherukia nyama iyo na mai mau mayo no naita. Niyo yeni na mai. No waita mai higo niguo ya tesama. Terere dukana rege. Tuhuti tou ukarange uguo turi. Oguo tuhana. Terere ukuena dagika cigana. Terere uyu ri. Dagika igiri kana ithatu ni ugukorwo hite. Irio to githeri. Kiumia, thinacara na nuthu cia hwaini.